Origi ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie, karibu sana. Yes, good evening. Tutirigĩte kuonanĩra njong'wa haha especially hwainĩ tuonanaga muthenya. Yes, ni ũmũthĩ nĩguo muthenya uma muthenya wa mũico wa gũkorwo andũ magĩtwara mawoni mao megiĩ finance bill na maũndũ megiĩ budget. Thirikari ĩrauga tutigũkorwo tukiongerera magoti. Andũ arĩa nyonire mathiĩte kũu nĩ KEPSA nao makorwo makiuga nĩ tũrenda mũnyihanyihie ũhoro wa gũkorwo atĩ o hĩndĩ nĩ mũrongerera magoti. Ũmũthĩ mũkongerera, rũciũ mũkongerera. Ũhoro nĩ ũrakorwo ũgĩtũma investors kana aigithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mage confidence na bũrũri witũ. Nyingĩ makorwo makiuga no nginyagia thirikari ĩkorwo ĩkĩreduce pay. Nĩ maũndũ marĩkũ meuko tukiona thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe? Very well. Ndũkĩrenge yambe ngĩgeithie eroreri a Inooro TV okũrĩ guothe marĩ kinya diaspora gwitũ Nyĩrĩ, gwitũ sub-county ya Mũkũrũ-inĩ, kũrĩa Gakĩndũ, itũra rĩa Gathenji na matũra matũrigicĩirie. Rĩrĩa thirikari ĩrauga ndĩkuongerera magoti rĩ, nĩ maheni. Why do I say so? Tondũ finance bill, act ciothe rĩ ikoragwo igĩikara na ile twĩtaga perpetuity. Koguo finance act ya 2023 rĩ ĩrĩ oho. Koguo magoti marĩa mongereirwo na kũu thutha rĩ matiroka gũthario, marĩ oho. Ni finance bill 2026. Na kaingĩ wonaga ikiuga irenda ku amend. Ũngĩrora language yothe ya finance bill yugaga it is seeking to amend. Rĩu ĩrasi ku amend finance act ĩrĩa ĩho. Tũtikina rĩu tũtigũkiuga 2025. Koguo thirikari magoti nĩ yongereire tene. Number 2, harĩ maũndũ very salient andũ a Kenya matararora. Na nĩguo mathiĩ na ihenya. Wa mbere nĩ kuuga atĩrĩrĩ, finance bill 2026 nĩ ĩra propose co-integrate digital data ya payments. Nĩ kuuga gĩkorwo nĩ ũrĩhagwo nĩ ũhũra biacara na M-Pesa. Kaũndũ gothe wekaga kũrĩa gwitũ Gakĩndũ, wendagia mbũri, wendagia mbaũ, wendagia mboga kũrĩa kwanyu mwĩ Mũto. Finance bill nĩ ĩrenda kũhe KRA hinya wa co-integrate kana ũkorwo ĩrĩ na ĩrĩa tũkiuga feasibility ya ũrĩa wĩkaga na your payment platform. Koguo ga pay bill karĩa ndĩnako, kũrĩ na pay bill, kũrĩ na till post ya biacara ndĩnako. KRA nĩ gwĩtĩkĩrio gũkũ question your income. Koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩ-explain income yaku, mbeca icio iroka nĩkĩ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no mũhaka ahũri biacara makorwo makĩmenya andũ arĩa othe marekagĩra kĩndũ gĩtagwo nil zero return nĩ gũthira. Tondũ nĩ kuuga KRA kwenda o gũ-key-in your pin, na your pin ĩrĩ mobile phone-inĩ yaku question tondũ ũrekĩra zero return rĩ na wĩna income ĩyo nĩ yaku mako. Nĩ tũrona pay bill yaku, nĩ tũrona lipa na M-Pesa yaku, nĩ tũrona poshi la biashara. Harĩ ĩrasociate namba yaku na pin no ũrauga ũracokia zero return. I think that is the most significant, especially kũrĩa andũ mahũra biacara. Atĩ kahinda nĩ gakinyu akorwo nĩ kũhĩtũka, na most likely nĩ kũhĩtũka. Ndirona ĩkĩ ya kũhĩtũka parliament tondũ kaingĩ public participation ikorwo for compliance na katiba. Tikorwo ikĩrehe ũndũ mũnene. Wa kerĩ, KRA nĩ ĩraheo mahinya atĩ rĩrĩa wĩna cira wa kũrĩha igoti, ona rĩrĩa ũapirĩte, ĩhetwo mahinya ma kũ-freeze account yaku. Kana no ĩtũme agency note. Agency nĩ kuuga no ĩtũme Safaricom through M-Pesa kana bengi kũrĩa ũigaga mbeca ĩmĩũnganĩrie mbeca icio, freeze account yaku bengi kinya rĩrĩa mũgacira mũiguane kĩrĩa ũkũrĩha. Mau nĩ maũndũ marĩa andũ matarareria harĩ, tondũ ndĩ na financial implication immediately. Wa kerĩ, andũ arĩa macokagia zero return
no mwaka ma comply na gucokagia 31st of December, by 31st of December. Zero returns. Ako ni wako ugicokia zero return. Koguo ni rekera cost ya ugika mathabu maku by end of month, by end of the year, koguo ikongerera cost of doing business. Nayo ithuira tucokagia income returns mweri 30 wa June. Ira propose ati riu returns cia income tax kana kiria wonaga ire cokagia mweri 30 wa April. Koguo ni iracokia thutha na thiko na mieri iri. Oho ikiri kaundu kamwe irakiuga kegega ati aiko wina cira wa kuria magoti na KRA ni iraheana ni uraheo amnesty urihe igoti ria uretio ikeheria penalties na ikeheria interest charged urihe by end of this year. Koguo mundu wothe wina thire atumirwo marona ni turingi urihe ucio uretio parauga uthi urihe utaina penalties. Okay. And Malaysia last time I think they correct about 50 billion out of it. Ni okugite uhoro wa pay as you earn. Ni dari kana CS badi yakiuga mundu wothe uthukuma kuma 30,000 Kenya 50,000. Pay yake iguka 25% of the income. Finance Bureau ni silent on that. Drari uhoro ucio. Ntohoro mukuo. No wega kiuga mundu ukiriha 30,000 up to below da ukiriha igoti. No ni igoti ria pay. No mwaka akiriha NSSF, NHIF na akiriha Kenya Housing Levy. Uri ungi ni ati hari marihi mothe Kenya ma M-Pesa ni ira propose gwikira VAT. All the transactions Kenya wariha na kadi onere itago interbank charge ori uthia na kadi ya Equity ikariha KCB kana ikariha riegi. So that process lo ni irarihio VAT. Ko ni kuga atiriri the transaction kana ni guthi iguru all those charges. Koguo biacara ni ikugia na cost extra iria ikuneo mu Kenya. Njitikiria tu o hanini tondu ni ndenda kumenya horo wa digital money. Aikorwo ni meguthie nginya thiini wa integration of digital payments. Guguthie atia ti andu megucoka riu haria twari ohoro wa tucenjanie mbeca. Agwici ni guguthie na kinya ni gucoka rugua matrethito ni kutwakiga mbeca tene. Andu no marimo igo ciothe kwagia na compliance issue. Most likely to kuona a lot of transactions twikite cash. Andu makienda kweherera. Koguo that is very possible. Tondu riria gwatuika ni kugia thogora munene nene. Riria wariha na M-Pesa, riria watumira mundu mbeca, riria wariha na kadi, riria wariha kadi kinyira twita financial deepening. That is kana financial inclusion. Toni yarehetwo ni the digital payment platform. Ya hota Kenya ona gwe shilling. Then again, what does that do? Egokorwo eke affect economy twate. Nikuga sometimes toto kona a lot of money transacurate. Todo no makiga besha mushi. Koguo we may steve of ida tugetaga velocity of money. Tukore besha itrahorania ile within the system, the financial system ile sio kaine kwa korado maberia tushira tugitwa go transact. Kinya hii ukore kinya ando machokete hari barter trade. Akiwa na makonia matatu mabebe na wena abuli mudokyo na hiyo ebuli. So I think maudu maigitu ukiona ni ndo wa that hena proposal ya kuongerera excise duty ya thimo na Kenya accessories by 25%. Nikuga thimo iria cia twikire ni wovici ni mabiacara madu ni ikugia goro. So that's a ndio ungihota ukihutia mwananchi wa kawaida. Harari proposal ni rarelio ya ukiongerera rental income. Ni ndronye dole menyu bashio kuburithia leo mari hage kuma marari 7.5% of the income declared Kenya 10%.
na landlord gwiciria ndangigikuwa that murigo agucokia anengere akombori. Most likely the rental cost ne guthii iguru, naguo muturire uria tukiuga the cost of living igithii iguru. Ni hari na proposal ya mituba. Although iratuika teheretio niki CS treasury kauga na igucokia kauga marauga kuri na ira twita pre-assumption assumptive profit. Makauga atiriri warehe mutubari ni mari charge 5% of the custom value. Ni kuga bere ya container create ri ukewendie ri no mwaka urihe 5% of the custom value. Value rio hetwo ni custom. Koguo kwena mutuba wa milioni 1 wabe urihe ngiri 50. How? That is the minimum that is the minimum profit you can make. 5% of the custom value. Nirakiariririo CS ugete ni stakeholders maugete ni makwenda ikirwo na stakeholders makiuria riku. Koguo hari na that issue. Hari kidu ni undu wa hari wathora nigwe uroka wa ile tugita the virtual assets. Adora mara trade na indo ta cryptocurrency. Ugatuika adora mara trade normally ni mari rehaga withholding tax na ni mari le shokagia returns of their virtual assets. Bitcoins, maudmashu the mari the within the adora forex, but are mara trade the virtual assets, the cryptocurrency. The physical hard forex. Modu the with that space. Ni mari shokagia kindu gitago returns. Nego kiuga atiri no mwakore kireha maybe 30% of your corporate tax. Maudu maria manene muno mari hari the finance bill 2026. Na igoda uga atiri thirikari ni rauga ndirarihia magoti maria directly ma affect mudu on day 2. However, hari maudu mocio the nira vaga kugania billion 120 billion. Koguo no yage gukoro straight away Kenya zimati kuigwa orito wa the proposal. Na ore jugire irageria gucenja the Finance Act 2023 it is in force. Koguo ti undu mucenjeti hari urihi wa magoti. Andu no mararihio magoti. Na nitugaga to muhaka kugie na finance bill every mwaka. Ni tondu hau ne drona na KEBS makiuria atiriri uhoro wa gukorwo muratuongerera magoti o mwaka wakora ginya investors riu marenda guthie Uganda na kundu ta Egypt. In fact gutukaga atiriri nigetha create conducive environment ya investor guka co-invest for ri your taxation regime must be predictable. Muigithia akiuma Ruraya kana guku Kenya ni afatai gukorwo akimenya hari miaka 5 my taxation regime mani mu magoti maria ndiriha thirikari kana levies. However, bũrũri wa Kenya tutihota gukorwo tuli predictable hari magoti tondu macenjagia o mwaka especially through the finance bill. Nikiurigwa KEBS makiuga our uigithia witu environment ya uigithia bũrũri wa Kenya ti njega tondu igoti ni cost imwe korwo wiri nene muno. Imagine umenye housing levy urihaga na mukwandiki akariha. Koguo ungikorwo ukiri na staff establishment ya andu ngiri imwe ni kuga urarihira andu ngiri imwe, so is an extra cost etarari budget ine yaku. Koguo right to your profitability. Koguo ngigika ucokerore NHIF iraumire kuma magana maria andu magana meri na mana irathie to a percentage, meaning it is also eating to the profitability of institutions. Koguo ni turatuika uncompetitive hari uigithia bũrũri wa Kenya.
Nijue niko gweta oigwa mururi ucio ni karo ratwira tukunje mburi na rũa kugo hari kiugo tu kia mwiso hari mutwiroreri tunyitanyitie michivi nduire jugite oguo no mwaka tu muchivi tunyitanyitie na mundu kai mukaria nako ahuthire wega tondu hatiri undu uronekania in the next 3-4 years that economy ya Kenya ni gucenjia no maundu maingi muno macenjirie no kugira na disruption na ndironania tondu kinya gukirora kinya horo wa maguta kugo ni tunyitie muchivi we save what we have na mundu akioya ni amenye aroya ki haya sawa santi sana au no tugukinyiria ngatho nyingi muno ni gwitikira guka twara tunanire njungwa hoine wo muthe no igwa daktari gacie auga ona riu no tukunyitanyitia mithiori murarie thayo rucine mugukira guthie na mbere na kunyitia mithiori yanyu na guthie na mbere na kuruta mahira manyu mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime mwagithio ni karo.